Martin Munene Martin ogikoro ni uranyitana na ithwe wega hihi mwihaririirie atia muthenya wa umuthi ni wega muno na ni turakwamukira wega guku county-ini ya Nyeri ndugamite barabara-ini ya Gakere mwena wa rugongo haha andu ingi mahetaga Hamathai na njuge ati ungirora ni gukorwo kiona ati tauni-ini thaici andu ni ingi na andu no marathie na mihango yao ya o muthenya na andu kuma ndagika ino matigarite mathaa 7 wira uyu wothe kana andu aya othe meguku makorwo mainukite na ni twakorwo tukiaria na andu aigana ona guku na maratwira ati o ni mehariirie makauga ati ikiuga ikinye thaa 10 megukorwo manjitie kuhinga na makorwo magithie na haha hena handu ngwenda wone ni ugukorwo kiona haha hena nduka nginya imwe cihingitwo tondu ni kurakoretwo kurutitwo watho nigetha kunyihia nginya andu aria makoragwo makigera njira ino nduka imwe nini ni irakoretwo ikihinga haha ni ugukorwo kiona hena nduka igere hinge no undu umwe andu marauga ati marakorwo makirigwo niguo ni atia ni uhoro wa kindu gigwitwo guthukuma makauga ati makoragwo makinuka kuma thaa 2 thaa 1 na nuthu tondu makoragwo magiethera ciana ciao gia kuria na koguo magakiuga ati ona okorwo ni uhoro mwega wa gukorwo ati murimu uyu kigitira ukirugamio kana ukiaga gukorwo ugitheremio makauga ati kiuria gia gukorwo makinuka tene no kiramahingica kidogo makiuga ati ni marona tama gukorwo magiria hathara no makauga o kuma uria maigwite kindu gigwitwo mukana uyu ukoragwo uhuona ni meharirie gukorwo makinuka tondu aria turaranirira makoretwo makiririkana marauga no maririkane hindi ya bara na hindi ya mwaka wa 1982 riria kwari na kafyu na makauga haro iria monire andu makihurwo ni maabitha a ugitiri matingienda gukorwo makiona undu tocio na koguo magakiuga ati o ni mehariirie koguo o marenda kiuga kinya thaa 10 okorwo ni ngari ta ici cia taxi okorwo ni mwena toyo ngihandirona ngari akana nduthi na mwena ucio ngidirona marori othe makauga ati ikiuga ikinya thaa 10 megukorwo makienjia kuingata na kwehera tauni na matigukorwo magieterera thirikari yuke kumeheria tondu borithi guko county ya Nyeri ni maugite ni mehariirie gukorwo makitigirira ati watho uyu mweru ni warumirirwo na gutire mundu ona umwe ugukorwo akirekwo gukorwo guko tauni thaa 1 kithiga aria makirekerirwo ni thirikari gukorwo makire tauni na kuma guko county ya Nyeri dio mwena wa Murang'a gweikairi atia na tugaikorwo tugithie kuma haha tuthie county ino turiganitie ya Murang'a kuria mwandiki Victor Kinuthia ari nigetha na kiatwire uria gugeikarite Victor Diokani uranyamukira na njira igwete agikorwo ni urajigwa guku Nyeri andu marauga ni marethagathaga gukorwo makiehera mbere ya thaa 10 ona ti thaa 1 ringi Murang'a kwerwo atia Kote nchini